ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngere ngai ni thengiu. Nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tukamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ mũthenya wa ĩrĩ mũthenya wa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũgacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũgĩtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ na o ta mũtugo twambagĩrĩria na kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twathoma thĩinĩ wa Koherethu 9:16 Koherethu 9:16 na thimo 8 kamũhari ga 15. Koherethu 9:16 ĩrauga atĩrĩrĩ, ngũkiuga atĩ ũũgĩ nĩ mwega kwĩ hinya ona gũtuĩka atĩ ũũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ ũnyararagwo na angiuga ũndũ ndũthikagĩrĩrio. Nao thimo 8:15 ĩrauga nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto. Thimo 8:15 nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka nao athani ngamateithia gũtua macira. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩrora tu ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũrĩa ũgĩikarĩte, state of the nation tũraikara tũkĩroraga maũndũ maingĩ maragĩtinda ng'enda-inĩ na ngakĩnyita ũmwe wa ageni andĩkĩre nao. SK, karibu sana. Asante sana. Wa mbere nyambe ngũcokeria ngatho mũno kuma rĩrĩgana na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũragia andũ muoyo na ĩgatũria bũrũri muoyo na njĩra njega. Wa mbere ningera kũithia andũ akwa a Dagoretti North kũrĩa ngĩraire na ndĩkĩmere karibu sana na ngeithie o andũ othe arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rwitũ. Andũ mametaga andũ a mũrima no ti andũ a mũrima pase. Nĩ tũrĩ andũ aitũ me kũndũ guothe bũrũri wa Kenya kuma Gĩthumo kinya Garissa na kinya nĩ tũgĩkinya rũthiomi rũrũ rwitũ gũtirĩ mũndũ ũtaruigua kuma Mũjaruo na Mũbaruhia othe harĩa maranjigua ndamageithia mũno na njuge karibuni sana tũterete tũkorwo twĩ hamwe. Thengiũ mũno na mũkĩro itanjĩra atĩrĩrĩ na ndakĩona nake mheshimiwa kĩnĩkĩra nake nĩ arĩkia gũkinya Nairobi gukorwo kwĩna sub county cigana? Nairobi twĩna sub county 17. Nicio tukoragwo nacio twĩna ma MP 17 na twĩna andũ metagwo ward 85 85 wards. Yes. Ward ward councillors kana iria ciĩtagwo ward. Okay. Iria tũcagũrana ma MCA nĩ ward 85. Okay. Nacio constituency nĩ 17. Yes. Na kĩũria kĩmwe na tũgũkorwo tũkĩũria nĩ na tugaga nĩ ithuĩ aingĩ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ tũraria nĩkĩ gũtarĩ gwakĩgĩa gavana Mũgĩkũyũ Nairobi ĩno. Ĩndo ĩro tũkĩũraria atĩrĩrĩ ũngĩkĩrora rĩ. Yes. Ona gũtirĩ gwakĩgĩa nginya gavana Mũgĩkũyũ na mugaga nĩ inyuĩ aingĩ. Wa mbere gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩna gavana Mũgĩkũyũ toko no rikane twagĩa na hĩndĩ twagĩire na county the first that was 2013 nĩ twarĩ na andũ marũgamĩte andũ erĩ tũkĩgana kura cia gĩkũyũ na mheshimiwa wetagwo Jimuna Baru na ũngĩ wetagwo Ferdinand Waitito kono mũrikane wega mũno makĩgania kura. Tũgĩũka 2017 twarĩ o waingĩ na tũkĩgania kura. Tũgĩũka rita rĩu kĩrarĩ ho tukiuga twagĩire na coalition na tukiuga to support ũcio wĩho. Koguo actually ona ũcio wĩho aingĩrio na kura cia Mũgĩkũyũ tondu I think 60% kana 65%
ahirwo ni mundu wa Murima kana ni andu wa Mount Kenya. Koguo rita riri twina witikio and we are very certain at God willing ore gucinda mugikuyu giti kia governor wa Nairobi eko ena kura makire ma milioni 1 tondu thiko ici no kia twina rumetagwo cousins twe mena kura makire ma 350 ithu andu wa Mount Kenya, that is Meru acio the Naebu kura citu ciroka give or take kido kura 800 koguo ni twina witikio ati mwaka ucio utororete mweri wa 8 our next governor ekuma Mount Kenya. Ningi tuli 13 twakena mundu gwitwo Kidero na tukimuhe tuli 17 tukigana Sonko 2018 na 2023 tukihe ucio yeho mheshimiwa Johnson na ni mubaruhia runa ithu ona ithu na matucokirie guoko runa ituroga riu rita riri gite kia Nairobi ni kia Mugikuyu na hu neho tuli. Okay, asante ni horo mwana ningi reke gikinyite ogeni mheshimiwa Jane Kihara. Mheshimiwa karibu sana. Asante sana. Uri hoka Kimuri? Thank you muno. Tende muno. Ni njukite Kimuri. Gwicio rita rimwe. Na ndagikena. Ni kunjita guku. One. Geithia andu a Naivasha muno. Ndigaga andu a Naivasha ni o athamakie. Akwa ni matumaga munjite guku. No ndi na family ingi iracokire irani adopt ya kundu gwitagwo Kalau Gorika. Indatumirwo Gorika ngigia na andu twageire ndugu muno matongoretio ni retired chief Buru senior chief Buru na muthuri witagwo Zakayo. Zakayo nake niwe watuheire ha guikaraga tukiruta wira na hari mwanake witagwo Githae wira ura turarutire Karauri uratumire tume kuo twina family twadopire polling station na family boikaraga micine ya andu ikara micine ya andu gutikaikara gutarebe kawa mikawa ni yoetwo ni thirikari yothe na ni twametigagira ndu ni mari na ukora mari na miito yahuraga andu mekuhora nginya atumia tae ndire mutumia othiaga githurano utetini waingira uteti wambe uige utumia othi utika bochi utige utige atata ngoya muri utige ni uthie kiharo ta mutetira nikio tutumagwo kundu ta ku na andu acio ni matuheire gitio muno. Gorika enako ugithie kurigania na Gorika iriganitie na Nakuru. Ni neighbor wa Bahati constituency. Karau ikuraihu atia ni iwe hana ithiite ikarigania na Bahati iganitie na Bahati no nene riu ku ithu niguo twaikaraga na ni twautire wira na ku tweritwo ni kuru muno tondu upinzani witu munene muno ri ni uria wetagwo Waiganjo uria warugite uria winaga agacoka agathi mwena uria ungi CDF chairman of course yagiteithagia mundu wake nake ari kuu na ari ona mayo no kwari muthuri ungi ndaiwa agitwo mwarimu no andu akuma riega hari mwanake witagwo Thambo na nyina ni ahete rumu kanjira riu yokomage guku Thambo ndamuona muno wamuona ahotwo agisupport agioka alafu ku twakirida wakiri Karanja Lawrence Karanja uria urarugama senator Naikuru iyo ni ari station yitu na tugitumwo kuo ni twakiritwe riri njuru no twahotire kumiukiria tuteithitwe ni andu acio ndawira turigainia na Naikuru wigeni na Nakuru. Okay karibu sana mheshimiwa. Thank you muno na ona gukuona thutha by the way uri wa consider gutongoria atumia akire matondreciria nga riu tiga we na CS Aris wa Home ngucianga ni inyue riu aria mangirwo atogeru igi siasa kurigana na ria matonyere thini wa uteti ngucia ni ithue na ni ndageretie ona ngahingura ngurubu haha
ya WhatsApp ya WhatsApp ndamĩtaga ngatha cia kĩrĩma no mũndũ ũngĩrica Ruto menye ũcio nĩ mũndũ mũmũ tondũ Ruto nake ngurubu cia andũ aitũ nĩ acingĩrire na njĩra nene mũno we mwene tondũ rĩu twaingĩra rĩ ndakũingĩra ngurubu tondũ ndakĩũĩ ũrĩa tũrauga no ndeto iria aramahe rĩ ikagiria twarie rwario rumwe ewe wamera nĩ mũrona ũrĩa kũrathiĩ ukona mũndũ ndagũcomment na ndakwaria ucio akamenya nĩ arĩ gũcuka no tondũ nĩ group ya atumia rĩ ya atumia itindeto ciao makĩhotie kwaria atumia ateti marario teti tutirĩ ndeto ingĩ tũngĩaria tũrario teti no ukona mũtirahota kũjela na niĩ tondũ nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa tũrendiru nake rĩ ngamenya aingĩrĩirio mũndũ handũ hake akwaragĩria we nigetha wajie kũmũsupport agakwarĩria we rĩu agatunyagia ũguo rĩu group ĩgatuĩka hatũho ĩgakua gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngiuga hau na gũtirĩ nginya gĩkundi SK Kenya mbendekanie na mwezi wa tũkĩregaine no ta atumia arĩa mararia rũthiomi rũrũ rĩ mutirĩ muona bata wanyu tondũ ngũririkana ta rĩu ona nginya ona ũtongoria wa kĩrĩma gwĩciria arĩa mũthia no senator anga Ephraim Maina anga wa mũcokanĩrĩirie kuma tene ndukoraga atĩ agĩkũyũ mena ngurubu mararia maũndũ-inĩ mao atĩ maita maingĩ makoragwo menyago ndakwĩra rita rĩrĩ rĩ gũtigĩra hotekire kana gũtihotekaga tareke ngwĩre one example nĩ kũrĩ hĩndĩ twahingũrire ngurubu hĩndĩ ya twatuire nĩ tũgũsupport William Ruto hĩndĩ ya twamenyire ũguo ndakwĩra ndakwaria na SK ya gũkũ Dagoretti North akanjia kũmũrutĩra wĩra akaria na ihũra nake akanjia kũmũrutĩra wĩra akaria na Jane wa Kĩhara rĩu ithuĩ tũkamũsupport no ndarĩ na commitment to us tondũ areka individually koguo tukĩra na rekei twambe twĩte nĩ ithuĩ aya tumwĩre niwe tũrathiĩ gũsupport nigetha tũgĩe na mũgambo wa kũnegotiate handũ tũmũteithagie mĩamo tuhurunjũkanĩte na tũgĩka ũguo na gĩikaro kĩrĩa twaikaraga tũkamwĩra this is who we are na tũgũsupport nigetha tũgĩe na mũgambo nawe ũgatũhe kĩna na kĩna na tũgĩka campaign mũno no hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire mwanake wĩtagwo Dr. Sankoko ũrĩa ũthiaga na mĩtĩ ũrĩa mũkabi augire nĩ agũtũhe ng'ombe agĩkũyũ tondũ nĩ ithuĩ twamũhũrĩra kura ya gũthiĩ Iala na tondũ niĩ ndarĩ hip ngĩkĩmeta wameta gwaku harĩa harĩa ndameta rĩ na ngĩra Sankoko tũtikwenda ng'ombe Nairobi mũciĩ gũtirĩ mũciĩ ũngĩthĩnjĩrwo ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa ndetanirio ũrĩa ndetanaga tũgĩsupport Ruto ngĩgĩa na confirmation makĩria ma 60 arĩa magũka na tũgĩkĩruga mokire andũ 20 nuthu less than nuthu ya ndoririe gĩtũmi nĩkĩ gĩthire na mbere mũndũ gwĩtwa Icũng'wa rĩ augire mũnene araugire ndakwenda those tribal groupings koguo nĩwe ndihipire andũ na tondũ nĩ majority leader akĩhũrĩra andũ thimũ amera matigoke matiagĩũkire we nĩ beneficiary wa that tribal groupings no rĩu nĩ agiria tũcemanie tondũ ndakwenda tũkorwo twĩna hinya akwenda tũikare twĩ mĩnyago ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa twĩndilaga nake tondũ nĩnjũĩ no tũgũtonya ona nginya ciana kũrĩa mũikaraga ira twarĩ na Kĩmani wa Ngũnjiri no tũgwĩta andũ aingĩ mũno tondũ ona Agĩkũyũ arĩa magĩakĩte mũhurunjũko tũkĩigue nĩ atĩa maroiga
tondu no tondu ramona na kadamata tondu nakio na ona Nairobi na koragwo ona irio menyago kira gitumaga ngia na fatare ngeigua micemanio ya gucokaniriria kirima 47.4% tandu macemanagia gwako niguo nderirwo ndiwe kanema ati niwe waru na ati munene ni okaga nikio ndakaraga tondu ni ndonirio hinga wake tondu yani warugaga gwaku njindi ndarugaga gwakwa na agoka na tire mwe eguko tuku tutiagicemanagia utuku ona kabondo icaweri nake rwabo tondu ni twauma mbunge ri waigua kwerwo kuri birthday ri birthday yakoragwo iri mucemanio wa gwakwa ni ndakora birthday nyingi ndaciaraga o kiumia ona birthday o kiumia haha ni aciari akwa mari mau koguo ni njui kwihitha na niguo ndamerite riu koguo andu aitu ni makwendwo mecokere na mamenye ati tutiendagwo tucokanirire toguo ndaigua ukiuria SK ino Nairobi maundu macio mothe mekagwo by design neno ni siasa ya tene muno yabangagwo kuma tene ya gutuhurunja na riu yo ni ongiere arutu ekirite nikio raigua ruko akinegena na guku ungimenya andu a Meru na Embu na Tharaka mageire mucemanio Embu makiuga o mari kinyagio thirikari-ini kana kiria mariendaga through interior CS na ni ruko athomire statement iyo ijo ni wira wa Ruto ndangira eke uguo kwanja ni akiri wa siasa ya riruko ari angi 48 makioya maguru o Nyahururu nao magithii makiuga mari kinyagio thirikari-ini ni CS wa interior hideo Rigathi niwe DP koguo riu bareo yabangirwo tene ona mbere ya tuthurwo ati aya ngatiga mahukana ona makiria birthday gwako ona makiria birthday noi haya nikio utomete ngwite tondu riri no wega gucoka kuma kuria twambirie tondu tucio ndaciguire ngwiciria ona uri Inoro mwena Jeff na mukiuta wira mwega atiriri SK Yes. wa mbere muri agikuyu igana Nairobi ino iganagwo ati turi ingi ta mbunge riu tiga MCAs ne icigo icio ciothe ri ni andu igana aria maragia rurimi ruru maria mbunge ino Nairobi My MP gwiciria mheshimiwa Karen tondu no we mbunge ri ndika ni andu mugwanja kana ni anana Nairobi awis mugwanja ka muri anana tondu twina W South tucoke tuke Ruisambu Kasarani tucoke tuthie Starehe kwa Mwago tuthie kundu gwitwo gakuya gwakuya Bakas North na kwa Meja Kayore Central na kwa Mweje shira mugwanja ucia makinyete hau ni andu mugwanja uria wena guku kagutire mubunge onge gutire mubunge onge okay koguo ni mugwanja tondu no ria wi guku guku ndagwite no thiuga ni mwe kana ti mwe kuyo ucio ti mwe kuyo koguo aria me Nairobi ono umuthi igere ke jaruo ri ndigituka mu jaruo koguo twina MP mugwanja ekyo kyo koguo ai komure mugwanja ri out of sub county cio the 17 yes na gugekwo githurano kia mbere governor wa mbere ari Kidero yes ndari mugekuyu yes wa keri ari Sonko yes gikirikia na jeshi wa gatatu ni Mobaruya hindi no muga amure inge Nairobi ri ukaigwa ga group ya Rwathia aganirwa tene guko Nairobi ni irwa ingi kwagaga atia mwage ambunge ingi ona mwage nginya governor one lakini abegwere umuthi kuringana na registered IBC record toto na mathabu macio mundu uretwo Mount Kenya ti andu milioni 1 na 130 currently na kura cia Nairobi so currently are registered in Nairobi County
arĩa me thĩinĩ wa Nairobi County ũmũthĩ twĩna kura milioni 2.7 arĩa registered ũmũthĩ Nairobi County. No mũgĩkũyũ tũrarie nawe twĩ almost 1.2 million. Ngũcokia thutha hanini, kĩu kĩrarĩ Horace election twena mũndũ ũgwĩtwo Igathe na mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja. Nĩ tondũ president ũyũ wĩkuo nĩokĩte na njĩra nene mũno Mount Kenya na tũkamũ embrace na agatwĩra ithuĩ ona ndatuĩka president ona ndĩrĩkomaga kwanyu mĩciĩ na tũgĩtĩkia tondũ mũgĩkũyũ ndarĩ mũcemanio ũcio tondũ ithuĩ mũgĩkũyũ twagwĩtĩkĩra tũhana ngũrũwe tũrutaga ta ngũrũwe tũtikona ndauti na kwĩhotha biũ na ikiwonire ona thĩinĩ wa Mount Kenya ndigwĩciria na tũmĩrire mbeca nyingĩ tondũ andũ othe maugire nĩ gũkĩra tene mathure mũtongoria ũcio tondũ ũndũ wa mbere mũkĩyũ nĩ mũhonoku na nĩ aithia kanitha na andũ a Mount Kenya maendaga mũndũ ta ũcio. Rĩu kinya kura cia Nairobi ciothe twena mũtumia wetagwo Wanjiru, Bishop Wanjiru ekĩte campaign nene mũno na tũkona bibi ono wagĩrĩire. Gavana ũyũ wĩkwo nĩ ndikana wega mũno ajoinire UDA tutigĩtie I think 1 month to nomination na Wanjiru akĩeherio na twetĩkĩtie mũno mũtongoria wa bũrũri kura citũ ciothe cia mũrima na iria akĩongerera nini nĩyo twamũheire na ikĩoni twatĩire gĩtĩ kĩu. No ũmũthĩ mũndũ ũngĩrĩmwo nĩ nyokarĩ ona akarũrio ũkarũga igũrũ. Ũmũthĩ ngwara gũkwĩra nĩ tugĩte wega mũno mũndũ wothe rutagĩra wĩra Nairobi kana wĩikaraga Kiambu kana wĩikaraga Thika kana Nyĩrĩ kura ciothe moere gũkũ nĩ tondũ tigĩtuĩka atĩ ithuĩ tũrĩ wĩra witũ nĩ wa kwĩrũĩrĩria andũ moya itĩ magacoka matunia mũgongo na ĩko tũroga this time round ona itĩ cia mbunge we shall ensure na tũtirahitha we have our target. Muna target cigana? Minimum 14. Our target is 14 seats in mwena cio icio twena cio tũkũ retain na ucio tũrĩe mwena ũcio ũngĩ na twĩkĩte mathabu maitũ na tũkona na twĩna numbers na God willing mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa kenda nĩtũgokorwo haha nĩtũgastara na mara ya gwĩbanga tũkuoya kinya cio kiona kĩbere tũkũramia mũgĩkũyũ ĩkĩo ndũkĩ mũrauga gĩa cousins rĩ yes kaĩ mũtigwe ka zoning ũhoro wa zoning ndikora kwaria mũno tondũ kĩrĩ na our party leader no na tuongera cousin aitũ rĩ no twene Nairobi yothe. Okay, na huno mheshimiwa tondũ oguo ngũrire wĩna advantage ya gũkorwo wĩ siasa-inĩ mĩaka ũkĩmĩrora kwĩna county cia goro mũno, county ta Nairobi, county ta kwanyu Naikuru, Kiambu na kũrĩa kũngĩ, no iria ituĩka maita maingĩ rĩu nĩ ta kwanyu na tondũ Naikuru nĩ kũrĩ kura nyingĩ mũno. Ũkĩmĩrora tondũ nawe ndũkĩrĩ mũgeni Nairobi rĩ, Nairobi ituĩkaga ndeteithagia mũgĩkũyũ ona akiugaga niwe mwene Nairobi. Rita rĩ nĩ gũkorwo kwĩna ũtiganu. Kwenda gũsupport ũguo SK yoiga nĩtũhenetio maita maingĩ na tũkaga ũiguano tondũ ta maita macio waigua kura nĩ kũgayo igayagwo, kaigua ici nĩ ciagayo gwatũra igatũrwo tondũ nĩ twarũgama tũrĩ aingĩ. Ta rĩu our current governor Nairobi kĩu gĩtĩ nĩ kũheo aheirwo ũguo na aheirwo nĩ Ruto tondũ agĩkũyũ rĩ twasupportaga Ruto rĩu to Nairobi Kenya yothe agĩkũyũ twarĩ na Ruto na kwoguo nĩ ahotire kũiguithia andũ a Nairobi gĩtĩ gĩkĩ kĩheo mũbaruhia tondũ kũrĩ baruhia nyingĩ na gĩoka nĩ gitũ tondũ tũkĩrĩ kĩama kĩmwe. No wararĩ naguo tondũ na nĩ kũrĩ itĩ maiguanĩire atĩ nĩ akũheana mwena witũ CEC rĩu Sakaja oya oya nĩ akũheana CEC na chief officers ahe mwena wa Gĩkũyũ. No atonya ndekire ũguo, instead aheire andũ a ODM arĩa matamũthurire. Nĩkĩ augire atĩrĩ siasa Nairobi ndũngĩhota gwĩka ũtarĩ na Raila. Rĩu kwoguo gũtirĩ kĩndũ atũheire na rĩu no kũiya Raila no kĩmũhete deputy governor kada na ũguo Nyandarua. One deputy governor ũcio aheire
timu Nairobi. Nairobi ni ile siasa yaku. Ndungiuma na kuria migunda ungihure siasa guku. Akire corporate. When uikare hau akwiro eni corporate ri fegi. Ari fegi. Corporate fegi ri tio politics. Ona ndageithiria. And in any case ona hetwo deputy na ndahetwo mamlaka makerwo ati u niguo wira wake ri. Acio ni aria metagwo flower girls. Na ona nigetha oke Nairobi arehwo Nairobi ri ndikwenda guthie deep juge no amuproposire nigetha ehere Nyandarua ni arugamite Nyandarua kugugamite negotiation ni kweherio eheragio Nyandarua ni utongoria wa Nyandarua nigetha atigire andu angi kiharo eherie jam riu agigi uko guku riu uko guku ri okirio guikara hi obici na kugia na tokona kene kemenjerete no ndari na uge tondu si ahurire siasa kana ikarire tore ikaraga ri bengi obici ko ndaiguikaga na riu ni kwirwo ni andu aingi muno matoy deputy governor wa Nairobi no nandi ndacemania nake very many people kuiga na ndirauga ngo tondu ni macio mari maheni meru ati ni kuvangwo siasa ya Ruto ni ya kuvanga Mugikuyu nigetha kura ciake itikana make sense na twaga kumenya uguo ni kura turora no nginya tumenye ati giere ekirite ni ya gutugayania kura cia Mugikuyu itikana thie kiondo kimwe haria thutha yagitumira na moso itikagune mundu ungi uguo cia mugunire na riu tanjira atiriri tondu we ni njukire ndundu-ini ya thiini muno ya muthuriti Rigathi wa Gachagua ri na ni kurerwo uhoro wigie Azimio ni ndirona nganira ariukirio ningi ukaigua kwina uhoro wigie Cousins no mwe kwirisha rita riri kana hihi no mwe gutumirwo kumunyarira o ringi ndeto cia Azimio iraumire ira iraumire ira riu no tuguikara thi turanie nyamu ino ni ndu ithuire tukumenyitira mwena uriku no nginya tuikare thi kiu ko ndikiuria ingikwira ati ni tukwirisha kana tutikwirisha tutingithio bubu nukiraga tumangori murata witu Rigathi wa Gachagua igire atiriri arikia nduko 45 kuria wa Munyoro ni agacoka guka ahoe utaro kuri Uhuru wa Muigai wa Kenyatta na ndirona ta thiku icio ari oguthirira irathirira nake the fourth ni arahura Azimio negatwika ati teno yerekeirio ta 2002 thiku icio ri ni thiru kana ni irathiririkira no ni areongereire 10 iria athiete nja agakorwo atari wa Munyoro na ngwiciria uguo ndirakwira tutikuingira o kuku no nginya atwire kana ni maritie na Uhuru na marikanire atia koguo kiu tikiuria ingihenda gucokia no Azimio ndimeraga you are not inventing a will kuga ni mukunyitana ni kwanyitanirwo tu na Uhuru ni oyo uguo niguo twamuhurire muno tukimwira ndarikitie kuonga areke tuthure muthuri uyu na no uguo niguo agithire uguo koguo tugere hario time tondu ni tuguikara thi na munene tukimurie na tucoke tuikare ona ithuĩ tukiri na meciria maitu tukoragwo kuo tuco andu macokanirie merane nigetha nake atwire aria na aria marauga tondu rĩu ni makua ni makumwitari athie na mugambo witu twamba kumenya nyamu ni ndu okay itanoka hariwe kaundu kamwe tutajatere mheshimiwa ni njue Naivasha gutire by the way Naivasha kuri njue nene
Mweja gutire njui. Okay. No tondu ukiri na miri ya kuria tetu ri na Nyeri ta he rũĩ rũmwe rũnene ũĩ Kũ? Nyeri Toshania. Kanagura. Kanagura. Okay. No hega karũĩ kage kanini. Etagwo atia? O kanini oro kamũngĩoya. Kagumo. Kagumo. Okay. Tondu ndirakorire thuta ni wahũire. Kwarĩ rũĩ rwetagwo thuta. Ndũĩ nacio gĩthaka andũ nĩ matogotire. Nĩ rwahũire. Marĩte mũno ithaka. Harĩ handũ twathiaga gũtaha maĩ ma thukuru. Ndathoma cukuru itagwo rĩa Mũkũrwe primary. Tũrathiire hau ndirakora ona kũrĩ flat ciakirwo kũu rũĩ. Rĩu gũtirĩ rũĩ. Gũtirĩ rũĩ. Na nĩho twathagĩraga maĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩrathĩnia andũ arĩa mareciria ta Agĩkũyũ biũ rĩ maroria atĩrĩrĩ ũngĩũka metha-inĩ rĩ ĩtondũ ũngĩthikĩrĩria mũno mũgambo wa mwena ũcio rĩ ĩtondũ na ithuĩ no tũragĩthikĩrĩria ta andĩki a mohoro nĩ ta atĩ mũnene wanyu aute wĩra wa kũhũra ũyũ no tiwe ũbatiĩ kwarĩ presidential candidate nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte ndeto icio we atĩ nĩwe etagwo gladiator yani nĩ mũndũ ũrĩa ũhũraga gĩthaka no atĩ gwakinya matuya tiwe nĩ ũngĩ mũrĩiguithia Gĩkũyũ atĩ gura rĩ ĩitĩrĩre Kagumo kana nĩguo ũmũke kura ĩtondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩromĩte nginya gũkũ Nairobi mũrauga atĩ mwena kura mirioni 1 no mũkerwo ti ũhoro mwena kura mirioni 1 SK no mũtirĩ igani gũtuĩkĩte Nairobi ĩitĩrĩre ta hekarũ ĩkamwe this time around bwana wa ndo gakirakare ndo mĩa ĩno ndereti tutigwĩtĩkĩra kura cia Mũgĩkũyũ tũtũmĩrwo ta itinga rĩtagwo Doza D7 heitinga rĩtagwo Doza wĩra wa Doza ithiaga ĩkaingĩra mũtitũ ĩgakonya mĩtĩ ĩrĩa mĩnene mũno na ĩgĩke ĩkaiganania hagoka mũndũ ũngĩ rĩu na gatheci na kabanga akahanda mbembe akaguna no Doza ĩgĩkonya mĩtĩ na kĩ mũndũ ũcio ndonekaga ona rĩa gwagĩrwo nĩ mĩtĩ turauga atĩrĩrĩ our vote count our vote matters na Mũgĩkũyũ harĩa arĩ our time has come ati tuonwo andũ atano tukorwo inyuĩ ya kabira politics is about tribe ndukanĩrwo mũndũ and our interest first onacio mete-inĩ mũndũ ũkiuma na kũrĩa ume mũndũ ugaga atĩrĩ nĩ ndoka kura ciakwa cihana ũũ ũmũthĩ our party leader Rigathĩ wa Gachagua he is our current Joshua. He is our Joshua. Na Joshua aroka ena kura ĩngĩ milioni 8 cia Mount Kenya, milioni 8 na 300 iria ciike ũndũ-inĩ. Tugathiĩ ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩoka na milioni ciake 3 no ũngĩ ciake itirakinya wega cirakinya 2.9 gũtingĩkinya nĩoka na milioni almost 8.5 acokeirwo we nĩ tũgũkũbanga. Ũguo hau no mũhaka andũ mari hatarĩ no hinga kĩndũ kĩngĩ twatigia almost 11 months to election. If I remember very well, the current president tutigĩtie mwaka ũmwe tu election mheshimiwa the current utire handũ atakinyĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũhoro wa ma athite kila kona amenyaga bara one by one kinya bara cia Maramu athiaga ciita marĩtwa no mũthĩ twĩna andũ meho ni marenda kunengerwo federa no 11 months to election mathiro kajata road periphery make a press conference hiyo tumekata no mwaka andũ maikare mũmwe wanyu uga nĩ agũthiĩ kwaria no mwaka andũ maikare mheshimiwa na rĩu hau niho tũrĩ atĩrĩ mheshimiwa tondu kũratuĩka tarutha ici to tũrakĩrĩo nayo gũkũ rĩ mheshimiwa Dr. Ruto deputy president by now gwĩciria nĩ ariũngĩte bũrũri nĩ tacokaga njoko wakondira wakorwo exactly nĩ ahũrĩte guothe nĩ tacokaga njoko kũrora nĩ batiĩ kũhinyia no rĩu nĩguo kagũkũ o toguo SK arakiuga tondũ kĩu nĩkĩo maita maingĩ ndĩraigua Gĩkũyũ makiuga atĩ mũndũ oke metha-inĩ no ũritũ wake na kĩama ndeto ici rĩ nĩguo kariu ũhoro ũngĩ ũcio wa Azimio wake gwetwo ningĩ gwacoka ngaigua no nyo mũragweta mũkauga atĩ kwĩna hurumbarũ ngĩingĩ nacio no igũkorwo ikĩrugũrio gũkũ kĩrĩma nĩrĩ mũrĩra Mũgĩkũyũ tondũ aiguire mũthuri ti Rigathĩ akiuga atĩrĩ andũ magĩthiĩ Christmas
ona bete muri wa kana mundu ragi ukoke na no tukwario na andu aya na ukoratwika maroka makaingatwo no tukwaria icio no konio iguite ati andu magithie December ri kuria andu aria mararia rũthiomi rũrũ ri ni magakorwo marikitie kuheo mwerekera gucia ni iguite ndeto icio ati andu magithie thiguku magitwara kuria tondu hindi ndio gathering ya beciiri no ni ta kurakura by December ni 8 months nomination ngwicira gaci yanyu mwakwa mugika mweri wa gatatu mweri wa wena hau mbere nene ndiritu mwiko ni muhure muno ni thirikari ino ya Ruto ono utamucokaniririe ni urecokaniriria yule ahurito biashara ni thiru ciana itirathoma Ruto atwiraga ni araka nyumba affordable housing ndicitaga avoidable umenye no wakaga nyumba guku cia gukomborithia na ni turakira tukiugaga ati Ruto angienda kwari horo wa flagship imwe yake ni affordable housing ni yakugura mwiko tono makaga frati makaga nyumba ya gukomborithia tulitia mweno uyu na mweno uyu na mweno uyu biashara ici irahurwo guku arenda andu macoke gicari nigetha kura icio SK arauga guku ithire no nginya andu mokire mamenye what is happening ni Ruto akiruta mugambo kanu koragwo ndimuonete tene no ni wenda yaku muno ni moyaide muno na ni ahotire gutuhenia kuma 2012 ndio manyitanire na Uhuru na manyitana na Uhuru korwo no umenye riria mathia mekirite shati ihanaine na tai ihanaine na iratu ihanaine maharanagia nginya iratu ndeciragia no mebuto hiyo nanda we no atuire kirima ithwe agikuyu tugakena nira twendete Uhuru andu magakena no areka campaign ici igere areka ya Uhuru na yake ati hindi ria Uhuru erire andu twehere andu monire ari mundu muru muno tondu mundu aratuire guku akunyitite mbaru ona ni athiaga wiki campaign igikwo Ruto ni akoragwo ekite micemanio itatu kanena Uhuru agigoka umenye station icio athie akiaria ndeto cia Uhuru andu acio ni amanyita kamwana ya support kamwana gaitu tukirigwo kuona atiriri kura cia kirima ri itiabataraga Ruto agacicari microphone yaku ina okathina orokani ke mwana kioke atiriri SK na ndeto ici atibatie ciario na ciario andu matare na guoya na marie na wendo na marie matakugitaria angi balance yo horo yo gukira ku ito taguka hena kaundu wa gweta ithwe ta andu aria andekere magathitie muno ni tondu wa cia nyumba tau ni gukora tau ni na ja kwegweta no he mundu ukoragwo haria gate ni wetagwo George no amukora mundu muraihu na mwana kiongi ukoragwo gukwetagwo Simon riu ni asako riu makejiraga mathi ya ngari mone akoriwe na commitment gake akirikia kaburoti ria agaicoka kuri mundu wetagwo Mwonyo hau awaga agakioyo kanyamu kangiaga githogothania kugu mundu ucio ni abangite na njira ciake no ngora Central Bank kuringana na watho wayo ni koragwo yugite ndungire guothe wa imwe ndungitigirio less than 1/3 no riu ni guoka magoti mangi na makora wena commitment acoka atuma andu ona kure newsroom maigue u ati ningi obecha citu ticio iraka nyumba ira irahura andu aria turari uhoro ucio ni uhoro wa miario no itarakire ndona mukiaria muri iguru wa marori kana micemanio aria murakiaria
kahinda nä gegåkinya no na tåtarä mĩario yo rĩ mũndũ wothe wĩna pay slip na njoke thutha hanini hĩndĩ tũrarĩ kũndũ kũgwĩtwo Nyandarua to tuonire ũrĩa thirikari yatũmĩte thigari nyingĩ mũno actually ona thigari ciarĩ almost half voters a Nyandarua na niĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩamakirie niĩ ndarĩ handũ etagwo Siranga police station iyo nĩ wari station yakwa hau harĩ na Land Cruiser ya thigari 12 tukiarangia ngĩigua makiuga atĩrĩrĩ niĩ ona mũcara waingĩra rĩ kaingĩ ona God negative niĩ ndeciragia no raia twĩna thĩna ngĩmũria tũrauga atĩa tunakatwa housing sijui tunakatwa nini ukona it is not even Kikuyu maundu maya ma housing it is across the board mundu the mwandike ona kia mundu uria mwandike in a private companies mena thina muingi muno umuthi twina arimu kwa muhano watigia miaka iri uritae mundu ucio ni atinio nyumba yo agatitheka atia andu amarita paia ni andu ingi muno. Then to make the matter worse nyumba ici cirakwikire njega umuthi ungithi mukuru kwa jenga and it's in public domain ona matirakinya 50 floor we ndũngiuka ũguo just here ni ndirahenania just here mai matirabatia 50 floor koguo ndio nĩ ngorofa nĩ ngorofa 12 rĩu ũrĩa kũrathiĩ na mbere andũ babatia ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ ũgeta mũndũ wa mũtũngi ũkagũra mũtũngi ũmwe ciringi 50 mũndũ gũkũrehera mũtũngi ũcio 50 floor rĩ ũrahio ciringi 50 ako nĩguo ũrahũra mũheshimiwa rĩngĩ ũkora ta mĩtũngi ta kĩbaũ nĩ ciringi cigana ũkũgũra icio nĩ 2,000 acoke akwambatĩrie maĩ kũrĩa igũrũ icio nĩ 2,000 icio nĩ 4,000 rĩu ta imagine mĩcuri ya kwanĩka nguo ĩko ĩthirĩkana igũrũ igũrũ na rĩu mũkĩanĩkaga mũthĩ ũkahora cia akorwo wa ciana 3 mũthĩ ũkahora cia first born rũciũ cia second born mũthĩ ũkahora cia mũthuri koguo wĩra waku no kũhũra nguo tondũ ona space atikĩrĩa gũkĩanĩka ta wa Ndaro kwĩna mũthenya ũmwe ũngĩanĩkagwo ire mbatheri hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩndũ Zakari wa Ndaro rĩu kinya ndĩ mwega mũno rĩu kona mũtaha maĩ tu na kũhũra nguo 8,000 hatirĩ akũwĩte thifuro rĩu no wambire ũthame ambe ũhũre nguo na kũrĩa nja ũikare nja ta wiki ng'ima ũkĩhũre nguo etha tondũ ũngĩona kana ta phone mũrĩthiaga atĩa nacio kũitina maĩ nĩ thĩna ithatũ mes tondũ nĩ ũndũ wokire ũndũ ũtaharĩirio wega na njoke njuge nĩ andũ arĩa marigicĩirie mũthamaki wa bũrũri they have messed him tondũ mũthĩ ona mwene kambuni ndũkĩta gũtwara kambuni atĩ nĩwe maũndũ mothe nĩ tondũ akorwo nĩ ũhoro wa housing wabatiĩ nĩ mũkorwo mekĩte due diligence to nyumba ingĩ ciakĩtwo nĩ the former no, he has messed himself. Yes. Nito nderagwo ni mundu. Handu harĩ ũguo. Rĩu ukona maũndũ mangĩ nĩ mateng'eririo mũno. Maũndũ mangĩ ekirwo kahora mateithie. No to ũraigua mheshimiwa akiuga ati maũndũ mau mekagwo either mapunish a certain person. Ũthigwo ta Nyandarua. No kwa nyũmba yake kwĩna nyũmba cia affordable. Ũmũthĩ nyũmba icio ona ũmũthĩ na nyũmba icio kwendio rĩ ici harakara ũrĩ. Nyũmba icio irendio atĩa nyũmba ĩmwe unit ĩmwe irendio atĩa? I think 4 million. 4 million. Nyonia ni andũ igana mangĩ afford kũgũra nyũmba 4 million thĩinĩ wa Nyandarua county. No menya andũ aingĩ mategemagĩra karia. Mũndũ ũcio agakama akarĩhwo kĩndũ ta 3,000 mũrĩ mũgima. Nĩ mũgũnda ũkũgũra na nĩ kũu ĩka ĩmwe Nyandarua nĩ kĩndũ milioni 1. Ũkũgũra ĩka ya mũgũnda kana nyũmba ũkũgũra kanyũmba ka rumu 2. Ciĩna andũ maraikara rĩu. Icio ona nĩ ciagire andũ. Ndirona ta ikũgĩa andũ. Itirĩ andũ. Rĩu icio itirĩ na andũ. Ona icio cirarĩka. Ona section imwe ndikuno ndiri mundu ni ona kiro kira makia ni riri tondu ona haha uria kuhana ri kwa nyumba koreti no thiko na nyumba jake gutu gutire nyumba imwe ha gutire da nyumba ya kitonda guti north cia kitwo kibira ni kibira na gwake ndio kana gwakitwo no guku current gutire nyumba ona imwe jake ona mangi akano tuko tuigweta uru muno tondu taru akorwo ni iria ciakitwo mwena wa Gatina kurutagwo Gatina na Kabiro gĩkũ kana investors toto gĩkũ hena andũ aingĩ mũno nĩ makĩte nyũmba nyingĩ mũno cirokire ciothe ciramomorwo nĩ thirikari atondũ makĩte 30 meters to the river ũkarigwa kĩrĩa cia mahiga nyũmba ya ngorofa ithano ĩkaigwo thĩ river connection ĩrautire wĩra ũcio rĩu gakĩrigwo wa mwega ũcio ta wa mũru ũmũthĩ ũngĩũka ha parasi na hau rĩ hau nĩ horo rũgereire na andũ makĩte mũndũ atahaga maĩ
we nyumba haha na icio itirahutio ha uthio muthe akore maheni uthitange waikia ndoro uyu ri nyumba ukomaga ugatahia mai ukomete no toro icio ni cia who is who ri raini yo yothe ri itingihutio no akiana hau mundu tari hinya cio thika momoro na ndo cio magiaka nyumba icio mahetwo marwano ni thirikari andu anema na andu na Nairobi County kana ya makiriho oco kaigua nito andu nito kumariha no ukuriho 10,000 na nyumba yaku ya muguro nyumba ya milioni kibao na ngiri icio 10 ndugaciona nikio turoga maundu maingi muno thini wa bururi ni mahitanu nikio turoga no mwaka andu mecirie keri wiga atiriri mheshimiwa Jane ati munene nderikaga wow tu wiga mundu mwiraga no eke ngocokia na thutha ngwendaga gukuhithia tondu kuratuika ati ni ta murakaru one no kurwo toguo arakiuga to ni nyimu gikuhiriirie power hihi andu aria arehokete hihi ta maramuhenagia ikia nginya ni ruga ati erirwo tu aikare thingira tutigire wira wa karau no nacio indo ri uthima na rura ni uguthima na rura ni kuga ata kuucia fiti ucia indo na fiti na kiro tukurehera giti ati kindu kingi ningi kimurakaritie ni ati andu aria marariake muno mamwihithiire niguo marikie kuhitukia budget ya muico maundu macio meri ati ni marakaritie munene ni uiguite uguo rutori ena thina muingi no ni wa thina wa kuigirira ni kwitikia tondu ni ona ni njuragia Ruto endaga giti kana utongoria eke atia naguo tondu ni atuheire uhoro muingi watumire tumuthure ni kuigua uria oi mathina maitu ma bururi uyu tariu nyumba icio ri arugama ngari iguru auga atiriri ni twari na program ya affordable housing riu yo ni aninirwo ni Uhuru no Uhuru kuri nyumba akite no cia Uhuru ri ndatutinagia mbeca we hindi urauga ni ugaka nyumba ri ndwatwirite ni ithu ugatinia mishara ni ithu tugaka nyumba tondu angiakwirire tigana nacio akorwo ni ithu tugwaka muregagwo of course no utakirengagwo na irengagwo kuringana na mushara koguo menye ithu kwena mbunge marahairwo nyumba ithu turengagwo nyingi ni kwena mbunge maroire nyumba ndoe ni ari gikundi giake no ko ni mahetwo ithu tutiui koguo we ukiuma mbunge next year ndugakorwo ina nyumba nawe murenge ndigwiciria okay tondu gutiri horo ucio ri wa discussion na ni ndirihaga rent twera gwatiriri arugie hau agwaka nyumba iheo mundu ukwenda mbeca irio rihaga rent kuria ri handu ha kurihe kunengagira landlord ri nicio o ta icio nicio rirutaga nigetha ukirikia ri nyumba igakorwo iri yaku oro cio othe ni wathirire ona tutituiguaga ona tiki riu ukona mundu wa kurani thirikari na etagwo bahati nasibu wokera andu atiri ni kuri hustler fund na hustler fund yarugama hau ni ya guguteithia we mama boga we agakiheana hustler fund ndikubatara committee we na thimu yaku ni nywe committee ukatumirwo mbeca ukekate kiundu kiu ni uiguaga akiuga riu yani ri uguo augaga ni atia iwe cireia ni atonya office ri riu program imwe amifange wega yati ni ukuheo mbeca cingituma wiki undu tariu ri andu amacinaga mbembe ri ungineo 5,000 ri no agia stock hati undu na gaja na ni wambiriria wira mundu ucio ri ungimuhe 500 ri no kamwira ni roni ri kuru ndo amuteithia aja ni kienda kwe ni bahati nasibu na hivi tukakira gwitikia no mwakiri thiini muno uhoro ucio Jane ma ni ndakwira atiriri
ruto nderagwo ndi Ndwe mwana ora twarire ni twaciuhaga na ngari reke twe na njenga to twere twaciaria itu makaheo ngiri thatha tu nikio twakwira tugicuhana rori cia azimia to twere twaciaria itu ngiri ici itunaga tatari kindu kiega no tondu mwarithi no horo ujina ne mwarikia kuoya thirikari ri kai mutaikarire oguo ragwa birthday ugeru munene ri riu tokai tuthathaurania maundu maya twire muingi ma ni possible ma ti possible ni kwagire na gikaro ta kiu riu gikaro kiria giacokire kugia ri ni giake agatwita PG titocokanirie ni atwire tugwika and it's very convincing tariu ni ukuona finance bill ire arehire thina bururi uyu ria onire turamikarario na ithuĩ tutire ho ni eritwo ngari na mugate na ki ni kuongererwo agitwita PG na agita chairman wa finance committee okay atutaririe Kimani agitutariria no gituika maundu macio mararakaria andu ri ni meheretio ona ina PowerPoint haria agitutariria ni to ndiari convinced ri ndamwirie atiriri munene ikoguo tondu ni ui kuhe andu horo makaigua ri eta media hwaini round table warie na Kenyans uguo watwerwo ri ita round table andu aria mari PG ni moi na ni ndamuririe tondu Kenyans ni maguthikiriria ni tha makuigwe ni uranjirire hapana sisi zote ni viongozi tutafanya sisi wote sisi ni viongozi riu ni arega kuhe Kenyans uhoro nigetha acoke atunyitithie mumero ni accountability arega ni riu ndora utweke ni urithiti tuhuragwo na twamikararitie na agitwita na tugithomithio na tukirwo kuhana by the way, ni PG anyu ya mucoka ni urithie ingi ya muico ere ungiririkana wathire State House ya ririko ndigiririkana ni iriku no ni hari imwe ndathire riu ngiona ni atwite cira wa kuhura Rigathi na Rigathi ndari kuo athiite mucemanio wa arimu Mombasa ino mekaga minene na niwe wamutumite agekira PG ya Rigathi atari kuo tondu ni kuri mundu atumite wira wa kuhura Rigathi riu atari kuo na niwe ukoragwo ari MC akunengera microphone patia SK patia Didito patia ukaigua ucio ria auga ni mutume ucio ria auga ni mutume ucio ria auga tongorio mweri wa Murang'ari amwirie thirikari yaku ri irathukio ni your deputy otherwise why is he not here na no gutumite Rigathi no no igwe riu ucio ni mundu augira na hau riu ngioya guoko na ngiona ndarane na ndakune no ni yaga kune no ni arakuona ini ndigeingithie moko iguru nginya ngarugama toko wagikaite thutha ndari akugi mundu okay riria ndonire ndakuhe ri riu ngirugama ngianjia kwaria itari na microphone akiuga no give Jane to niona riu ndikwaga kuga uga niwe MC riu nginengerwo microphone ngimwera your excellency nie ni ndamaka muno ati mundu muthure no akwire ati deputy waku no arathiukia thirikari yaku uria wathiurukire bururi uyu na ngimwera ni ngwenda gukuririkania last regime ona ithuĩ nĩ tweragwo tutigoke mĩcemanio yaku na twerwo tutigoke mĩcemanio yaku niĩ tani hakwa mwene ũrĩa wanjĩrire ndamwĩrire as long as he is a deputy president nĩ mũnene wakwa na niwe principal assistant to the president kwoguo ndingĩaga gũthiĩ tondũ ndiĩ ũranjĩra
Ruto angiuga ni auka na Naivasha ri kani kura ingiura deputy president. Ndrenda gukuririkania uguo we Ruto tondu ni werwo ati your deputy ni urathukia thirikari yako. Gwenda gukwira here and now we tuwe wajitaga ndetagwo ni office yaku ngero DP arathie kuna na ni arenda umuhe company DP arathie kuna ndetagwo ni office yaku na ngathie na wa mwega ta wa muru ona umuthi nie ndetwo ni office ya Gachagua ndithiaga ndogutunywo microphone ndari na choice no nginya ndiki no nginya ngathie tondu otogwo ndathiaga yaku as long as he is the deputy president no riu gwaku ri riu tutietagwo tondu ni watugayanirie ni urenda gutuike kuri andu a Gachagua. Ask anybody, I told him urenda gutuike kuri andu a Gachagua na kuri andu a president no riu kuri othia undu tietagwo ingitwo ni office yaku na njitwo na ya Gachagua ingiuka yaku tondu ni president ni munene no as long as tondu ambereirie kumuhura na kugiria abunge mathia micemanio ya Gachagua ukaigua Gachagua ari Nyeri no gutire mutongoria wa Nyeri ugiuka mucemanio wake. Koguo Ruto nderagwo ni mundu maundu niwe wibangaga teke nguhithie tondu ndero twikirie teke nguhithie giki ni arari ngwiciria harambe mwena ucio wao weekend na niri ngimenya kuri akoragwo ni gukwenda akoragwo koragwo guko no ateti aria ndiramuonaga makiuma na thua ndinona ta thiko ici tathiana ni kuga atia na koria kau kange ni gukinjokeria angikira kara ni kihihia ikorwo aria akumetie nio maramuhenirie ni abati kurakarira mugikuyo. Number 2 kiuda kuria ati aria muno maramumaga thutha kana mamukumetie muno ati ne tamaretereire kuhitukia budget ya muico macoke maruge ati maundu macio makamurakaria hihi niguo kana tiguo. Nitukwari horo wigie mierio ira rathie na mbere anginya muthuriti kagucia katwika ati bill ne raumite igoti kauga ume ndana nyito tuika nya wetoro igoti ni ngwiciria hi news room me utwira andu makoria kuri wandana wa mugongo kagucia ni akiariti uri ariti no ne igana nao tondu na riu no wega kwira ateti aria maratwirorera thiku ici turabatara ona nderute ruthiomi rwaku software iho ni rataura maundu mothe maria umuraria riu ri maundu macio mothe na magacoka makambiriria kunyagio thiine wa nenda twerekeire ku wa gukorwo hi twerekeire ta haru iria twana korwo twina cio thiine wa buri uyu tugwika ati hari warning ni jumita county number 32 nyugutwira maruri ma Naikuru ri gwitha ukagutire tha kubatie gwikwa ati kamete ya NCIC wira wayo ni uriku DCI tariu haha andu acio maraire ha mari haha kuma tha ithatu cio tuko andu aya na drama korire hongi ukakimuri vaira andu itura rere vaira vedagethaga muno hihi ndikuga atia muthuri kagucia ndangireti tu noke kana niki kurathie na mbere twikirie tugicokeria kahinda tare hara tuna mheshimiwa Jane Kiarame mubunge wa kura mwena wa Naivasha na njirago ari thiino wa kanjo ya DCP mera muthuri ti maina wa kamanda nake muthuri ti SK nake ati ne ndungata ya gukutaho na ungeithirie etako Bazenga our incoming governor no nyo ngumuta ndagayuka na ngofia ni akamakia muno twikirie tugicokeria kahinda tare hara asante. Muthenya wa gatano tariki 7 wa kanana mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti-inĩ ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. .
Mucemani uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumba itarakĩona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Jumi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ni ũrathumbũrwo nĩ ruo rwa joints, mugongo ona kana arthritis. Ni unikite handu o hothe na no ufatare guthĩnjwo. Ndũkahĩtũkwo nĩ Free Orthopedic Medical Camp kũrĩa St Peter and Ann Hospital Rwaka Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ni ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na ũhoheo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa. Hũra thimũ 0722 150 620. St Peter and Ann Hospital Rwaka. Your health, our mission. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya *860*411# na ngũririkanie Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njeke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwecenjia kũragia moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Tugicokerera he mwanake witagwo Majipia ati nĩ arũgama gĩtĩ gĩa Senate ama arũgama ko waconogisho aumĩte Huruma Majipia Majipia nĩ anogokaga mũno rĩrĩa he kaũndũ kau ndakorwo nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha tondũ no tũkwaria nginya ũhoro wĩgiĩ guns gati kuoneka mwene tangĩrakara nĩ betrayal ya hihi andũ arĩa nderwa kuri ũndũ wothe ũngĩrekirwo kuri rũthiomi rũrũ tũreka no nginya oe recommendation kuma kũrĩo kana na toguo kũrarĩ na gĩthurano kĩu gĩa Karau. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ mekũhĩtũkia budget ya mũico macoke mamwamũkĩre ndũkuona ta ena kĩhoto gĩa kũrakara. No arakare no nao rĩ ono no mamenyete ũrĩa kũhana bũrũri ũhana. Tarĩu ingĩkũheo example ya kũu tũrarĩ Karauri. Mwanake ũcio wa UDA arakoragwo na poster nyingĩ mũno. Na nĩ gwagĩire ga trend. Wekĩra poster rĩ ũgekĩra your party leader wakorwo mũrĩrĩ. Mwanake ũcio poster yake ndĩrekagĩrwo Ruto. Atete. Arakoragwo wiki. Na rĩrĩa oririo augire atĩrĩrĩ tondũ we poster nĩ kũreherwo arehagĩrwo. Koguo ndoĩ.
koguo o chia thondekagirwo kundu kungi aya arehinkana amu support ri ni moe mekira mbica ya ruto andu maumira mbica ya ruto guo mairia andu ngoro ni marakara koguo ni moe riu magagirwo magire kuhe munene uhoro wa manike ati mundu wake ndangethurwo tondu gukurorio nake ri ndakwira nderagwo ni ukuona hari ithomo kiria kia mathiko ma akuhurukia kia raho mundu ucio ni athecirwo ngoro muno na ni aratuite karau kau ni kwa kwirira nako tio kumwira niwe kuuga kwirihiria kiugite mugu ucio athecirwo ni Rigathi na Methu Rigathi akoya igongona ria state akaritua riake na mukaina ginya agatutwara hau agatu introduce itungati cia no ndajua ngaro muthirikia ndi ni aturirwo muno riu akauga giki giti no ginya muoe kindu kiria ekire no guthia atathire kuu tondu ni akiguaga iyo no teria ya kipipiri Moi aoja pilipili kipipiri no campaign ile rekagwo kuu indo iria iratwaragwo kuu andu acio matire na indo ta icio no ngiuga mugithi uke karau batho no urathie kana warugamire ona ndawo ona gutikoragwo ni kaiheririo ngotuko no ngiugire boti ciuke karau boti ni itoraga ciakwirwo na kirori the following day no ngiugire iratu ciuke karau no ri na mbeca cia kugura mitungi ya gas 20,000 ucio ni Ruto akamatindikiriria na akamahe indo bia maraheanaga ta thina Ruto kimenya na ithui ici mbeca no nginya tumenya tugucihura no kuragitweka imwe ni mwarehagirwo na ini iga support candidate tu handi ni voters mundu aheo ngiri imwe kana igiri akauna magana mere ni makamau Newe yu yari yani gikuo gikinyeta hau yes guthirika tondu kwaja makimwita chokora mabire makiuga wa ngotho kwabire makiuga o ni thi tukumugurira thuti ya gukehita hindi no ndona gurahothio ruciri ni cia thuti eni cia thako na tondu ni twaganitio riu na wodi gwatuika riu wodi iracemania ni no ukariganirwo ndui uhoro ucio wa ciringi 10 ni twahana ta turauhuthia kana ndurauririkana ureciragia ni optics no moka aria moka makauga gatoka aria keha ona ithu ndi tukugura thuti ariko aria immobilizers award nduni maragicokaga makabangwo makerwo turenda ukona moka mauga atiriri ona ithu ni turenda kuruta ciringi 10 Ruma gicoka makibanga ndu kuri handu maraheo nyingiri mundu akaunira kama cio ko kama ena wera wa gucokia ngatho kuri andu acio muno kumarutira wera tika tukerere haha na nengwenda ni gututire tonya ginya ndeto cia guns tuiratweka ni cito andu ara turaria ruthiumi ru gutwika ati budget ya ati mwanana ndatu tukamuhitukiria budget ya mwisho tucoke kuri rorere no igweta ndeto icio ni irakiario guo no maracoka ha au niho ndirarigwo kuragitwika mwana mecamano uria mukumamukira aria matakehititie muno ndiwe githimi kira gikuhuthirwo mbere nene kuhitia muno ni ku impeach Gachagua wera koja na magakora Gachagua irebe-ine uguo mamu impeach ri macio imwe number 1 akorwo ni urari karau ndu gutire mundu tutaroi ona ngi akiri ahoreri matangihingira ngi ndagirigira ngi turamenya marari okugu makiheana indo acio mena rori matikire na rori ati agikorwo nie ndi guku gori kari na mundu wa mwena uri au mubunge nake no kuarire
kindu kiria ndireka ri no ku make sure micemanio ndinaringana ndirahanana ndinaringana mathaa tondu wakwa ni ukwaga andu tondu ndu makugira mbeca tukaria tukarikanira mambe mathie magire muthie mugire mbia mucoke muke twarie kugu mundu wothe ndaigua ta watema ndaigua uhoro wigi kuhitukia finance bill ndaigua te uhoro wigi ku impeach Gachagua atena gukakarao mundu wothe tocio ndaretikirwa munyoro ndiuĩ kana nĩ maretikirwo kana matiretikirwo marerirwo moke muthenya matige gũkũ ũtukũ ndiuka kũrĩ marokaga ũtukũ ndaiguire kũrĩ mũmbunge ũrathire na ndararĩ na appointment ona mũnene ndanerwo nĩoka araingatirwo na andũ arĩa mararĩ nja thigari na neighbors maramwĩra we thiĩ aracokire kũmenya o ũtukũ mũno atĩ kũrĩ mũmbunge ũgũkĩte na nĩagiririo gũtonga katana namba ya Gachagua yarĩ kathi ngangera kimuhũrĩre well Gachagua timuoithi muona citũ no agĩkorwo mũhũrĩire rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka busy rĩ nĩ arĩcokia at his own time rĩu ndiũĩ angĩona ĩyo rĩ angĩka atĩa nayo ona ndiũĩ ngoro yake ngĩrora ũguo nĩ wenda kũnjĩra mũndũ mũingĩ nĩ ũĩ andũ arĩa mataratwarana rũrĩrĩ we gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ tondũ nake ũrĩa rĩ masapotaga nĩ ama expose rĩ tondũ nĩendaga kuonania nĩwe wĩna gĩkũyũ nĩ ama expose rĩ gũkũ indo iraheanwo no nginya monanie nĩ maraheana indo moneke ta rĩu ingĩgwĩta haha mũcemanio rĩ aya githĩ matianyona ota ũrĩa tũrĩ gũkũ rĩu tũkaigua atĩ he cukuru wĩtagwo Mũmbi atĩ kũu rĩ nĩkuo Kĩũnjũrĩ aheanĩra mbeca tuma kũgĩra mbeca kũrĩ Kĩũnjũrĩ ona maraheo kaĩ matangĩkira magĩkire nĩkĩ tũkĩrĩkanĩire mũgathi mũkagĩra na mũkagaya atĩrĩrĩ umĩte Nyandarua turanoka gũkũ kaũndũ karamakirie nĩ atĩ andũ arĩa neighborhood ya neighboring constituencies cia Karau nĩ marahoya mũno na nĩ wega Mheshimiwa Jane aigue atĩ narĩ korwo kĩũndũ ta gĩa Karau kĩrwĩkĩka mareherwo indo ta icio atĩ andũ nĩ marerira andũ nĩ marathĩgia atongoria ao ona makue ndũĩ kana iguĩte magathĩgia andũ ao tondũ ati maraigua mwago uria urari Karau na indo makerirĩria ona makerira actually oti guthie kunene muno goku ndenda gwĩtĩ no thire andũ megwĩtwo State House Mheshimiwa gũkũ about 3 weeks ago magĩthiĩ State House ino maikina magĩthiĩ makiuga makiuga two term makĩina andũ makima kũu mathiginĩte mũno mũndũ akĩigwo 5,000 makinya haha tondũ na ingĩ makiũkĩte magũrũ tondũ nĩ wamenya Kawago no hakuhĩ makĩnja kuga nĩ one term makĩmwĩra rĩu Mheshimiwa rĩu rĩ atũthiĩ two term rĩ twethere kamweke kangĩ tũcoke kuo no rĩu muongerere kĩbeti mena 5 mũhuko mena 5 na marĩ gĩtharĩ na marĩ mũno makiuga nĩ one term makĩmwĩra wetha rĩu maũndũ magĩrĩ rĩ twethere mũcemanio ũngĩ marĩ ta andũ aigana marĩ andũ akuhĩ 1,000 maheo ngiri ciongero ciũke maita merĩ koguo andũ bũrũri wa Kenya ũndũ wa mbere nĩ matuĩte itua na nĩ arakaru na to mũgĩkũyũ kĩndũ mũno ũcio arĩ mũcemanio ũcio milioni 5 gũtikoragwo na ng'aragu ya mũgĩkũyũ kana mũikamba kana mũnjaruo tondũ wathiĩ nduka-inĩ we tondũ wĩ mũkalenjin ndũkwenderio mũturaithi na anyenderio goro thĩna ũyũ wĩkuo it is cutting across the board kaũndũ kangĩ mũndũ abatie nĩ kũrakara akonte mũtongoria wa bũrũri akĩigua andũ matirenda kũina rwĩmbo rwa araina nĩ ũndũ wake mũndũ akĩhĩnda aroka kũhoya gĩtĩrĩ aheagwo contract ya mĩaka 5 na ndabatie nĩ kũinaina kana kũmaka angĩkorwo biũ nĩ aramenya nĩ arutire andũ a Kenya wĩra ũrĩa amerĩire ndabatie nĩ gũkorwo na wasiwasi tondũ twakinya harĩa next year rĩ gũoka na marking scheme nilisema hii wagatikirwo no rĩu tondũ ngina akĩmenya maũndũ marĩa erĩire andũ ndakinyanĩirie rĩ nikĩo rĩngĩ ũrona ena maũndũ maingĩ mũno nao andũ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ ndamakire mũthenya ũngĩ ngĩtana mũcemanio haha makĩnjĩra
abunge aria othe ma sign finance bill andu mekire photocopy andu matura na copy muhuko andu matura na copy muhuko ni ra makire muno mundu auta copy akauga mugeni wa wapi makarora huyu alipitia finance bill hiyo ni nyumbani andu aria a murima aria ma impeachire Gachagua andu maigite copy maratathi muhuko wewe ukakomera araro akauga nani wewe report yes or no akiwa ni mheshimiwa Naivasha tego oria ari wano uyu na thina hau niguo andu makinyite na to muge kuyu kinya baruhia niguo makinyite guku joke juge contract ya at any elective seat ikoro ya miaka 5 na gutire handu handikitwo aito no wacagurwo no maka uthi miaka 10 ne bidii yaku nitagutunguha na wiceke nikio kia mundu no kuraiha na iyo ni mapesi ya Mungu kugwe it depend ako no kora utamu igirire no rutire andu wira ako no rutire andu wira ri te utire ukimaka to ni maga gucokia no ako rutire andu wira ri nikirona kwira mathira ma maingi atoigwa tita mheshimiwa ena Jane Kihara ena mheshimiwa Naivasha ukaigwa ni ahuru ni atumirwo kinya mikora to ni makwaga geti muno ne tukuhagira muno atikinya ru gwaku kona mushi akiandagira gwa kimushi mutumia wa gatha oguo ni maundu moru muno tuonete bururi uyu ekegwire na ni turahoya Ngai ona turi maundu machi matikana guthina bururi uyu gikuri hakiure kuri hindi turi micemanio-ini angiaugire undu kaneke undu tukamwira atiriri uguo ni ukurakaria andu na hata gukaga guthurwo akaigua ori atiriri no genyu I was not elected to be re-elected. And I went to go maita maigi. I don't know, diyo kira kira tumama keriu. Tondu ni ugete ugo maita maigi. You don't have to be popular. Iyo kamwira tiri, how do na thi wega. Andu ni makurakara. Wada kwa mwaka post-mortem. Na matiga guthura ringi. Ukaigua uga atiri. I was not elected to be re-elected. Sometimes you have to make unpopular decisions. Inde kwe iyuria. Ati ni ithuĩ thigari ciake na nĩ tuona hau nĩ akira no nĩ akuga atĩ ndathurirwo nĩgetha agathurwo rĩngĩ rĩu ũkona nĩ mũndũ wĩĩtĩkĩtie na nĩwe ũranaga bũrũri ũyũ njiguaga andũ makiuga minister gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na ningĩ nĩ arĩ ũkabira mũru mũno especially mawĩra-inĩ kegoria kĩoria 47.4% ni ayanire ando thirikari ma PS makereo ku ma CS no athikiriria mheshimiwa Jane marauga atiriri ona gikuma heo mawira ri ni kuri kahuthira na to riu ona hinde ya Uhuru ona hinde ya Kibaki ati ona mugikuyu ahetwo giti nyari kamwene muno na andu makauga atiriri matirona mwago wa andu a gukuru mari thina wa thirikari niguite horo ucio ndungigia tikuigua niguo kumenya ta riu ri ni ukumuhoya gite kia bodi ta ira muhoyagira constituency cianyu waheo gite kiu kia bodi ri kamuira ucio aikarire ri akahurirwo thimu ni Asudi na Faruku unyandikire ng'ania ucakirwo mubunge tawe kuri abunge na ukira ari angi thitiguo ru ndagikwira ati ni ndiugaga ni ndaheo bodi gite kia bodi no gite kiu gitiri mundu wa Naivasha giguteithia tondu ni mari kanira Kenjen ni kurandikanwo bodi ire ri ku mundu uri ku ri ureciria ati ni aguteithia ri ikarirwo ni Kalenjin aheanite na dari thonio na hanini ona ngiyuria kwa no hindi ya Moi parastato ciaragio gikarinjini hau ni hoturi ndanona Rigathi wa Gachagua akiuga akihera ni undu wa kurehe Ndagitari Ruto ona kurwa kirehirwo uria mbere ni muthuriti Uhuru wa Kenyatta gucia no nginya marike gayana icon bahaithie gucia goboro kwa gicibao yake tondu akimuintroduce ni Uhuru wa Kenyatta no kiria kinene ni kia Uhuru hau no tukwario no horo ige succession tajira terere mugicoka na thutha ihatari fitina
47.4% nĩ ateithĩka na thirikari ya mũthurio weheretie mauigui ona kagĩgetanwo rũciũ rĩ kũringana na iruta rĩanyu 47.4%. Utirĩkĩte kiu thirikari nĩ yarutwo na andũ ake ukina ma minister nginya wa gwitũ Nyeri Thamudi na Kiuma ona ngĩkĩmũcereire nĩ mũkĩmoĩ wĩra ũrĩa araruta rĩ nĩ ũrĩa arutwo arenda ũrutwo nĩ atĩ oroiga nje ukiri cabinet minister nĩ hinya meĩkagĩra ona rĩrĩa mara appoint board members acio maba kũhũra thimũ nĩ kwandĩkirwo Kenya Gazette assign andũ arĩa mekĩrĩtwo hau. That is Ruto for you. Andũ amandĩkithirio nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua deputy president 250 ngero nĩ mamuoyagira thimũ kuma herio gĩtĩ kĩa deputy president maria we mwene akineanire itiguo thirikari ndĩkĩamba ũkĩgano iteirie ikengwire na ndagoro agĩkũ icio thimũ ciao icio thimũ ciao no nginya mamenyeke no mararia nake kuhungwo mahori kado kai andũ mathikagĩrĩrio thimũ thikũ ici tene niki nawe kai uthama kaunene uri ukombo kai no ndauga atĩrĩrĩ as a PS or as a CS no igwo gwo andũ marakarĩte na igwo SK yauga andũ othe nĩ arakaru mũndũ wa kibanda kĩa mboga mũndũ wa supermarket mũndũ wa biashara whatever andũ othe nĩ arakaru muno acio nĩo arakaru muno marake akuma nĩkĩ makĩagĩte kuma nĩkĩ nĩguo njũragia nĩ ũraigua ta kũmaingata ndiũĩ ũrĩa gwĩka nao ni mena value ko nĩ marĩ na value rĩ nĩ mangĩroire gĩtĩ gĩa Karau ibethe Karau marare igana tokoria thirikari arĩa marĩ kũ utirĩ PS utararĩ kũ utirĩ CS utararĩ kũ utirĩ chairman utararĩ kũ utirĩ director utararĩ kũ na utirĩ MP utararĩ kũ tiga arĩa tũkoragwo na rĩthe andũ arĩa marĩ kũ thirikari ĩrarĩ othe na makĩheo kura ngiri ithano kwatuĩka mwena mũcemanio mũrakara mũgĩcemagia atĩ mũtarĩ mũramenya mũgwĩka atĩa na andũ ta acio arĩa marĩ thirikari na marenda gũka gwatuĩka atĩ kwĩna hardliners marauga gũtirĩ atĩ acio tiganda ona ũtigane na ithuĩ ũria raia kĩo no ngũcokerie ũria raia kana andũ acio no moke haya weri ndukiri ihi hakuhi muno ta raia rĩ kuna tumarauga atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua eka ũguo tuka tuo mũciari woya andũ aya no ucoke ũtũnengere twĩke ũrĩa tũgwĩka nao nĩ iguĩte ũguo raia marauga atĩrĩrĩ ngwĩrie o rĩngĩ raia mena list ya andũ othe mahĩtũkirie finance bill na arĩa othe ma impeachire Gachagua acio ona moka mena bia cihana atia kana ko neiro moke mehakĩrangi meruhe kana maire oro wago raia nĩ yarĩkirie wacoka gũcokia thutha woria atĩrĩrĩ nĩ twahire thirikari ĩno kĩndũ 47.5% kani atĩ ĩteithĩtie mũndũ gwĩtwo Mount Kenya tondũ ĩkĩnoragia harĩa aikarĩire he bara gũcokia thutha he bara ya Ndũnyũ njerũ bara yakĩtwo na makĩria mĩaka 12 a stretch of 5 kilometers ndagĩka ĩno ĩkĩnyitithanio nĩ kĩndũ ta kilomita 3 koguo ngĩka mathabu ma mĩaka ĩrĩa bara ĩyo yakwo nayo rĩ nĩ kunonia thirikari ĩno bara ĩyo o mũthenya makaga mita 12 12 meters a whole day na ona thirikari ĩno ona ĩkĩinũka ndigakorwo ĩrĩkĩte no gũkĩ na matinga tuonagia atĩ ndio barabara ciothe cia Karau igakorwo nĩ ciarĩka ndakwĩra bara ĩyo ya Ndũnyũ njerũ yakĩtwo na kĩndũ mĩaka 12 o mũthenya kuma that was ya Uhuru yes kuma hĩndĩ ya Uhuru no hĩndĩ makĩrĩ ono yakĩrĩ oho tondũ he was the co-president koguo tutingiwa na ndarĩho na nĩwe kwanza warũnjire barabara ĩyo maita merĩ
aingira akiuga ino onete ndirasa ndari kuo macio meri bas akiuga hindi iria akehitithio guo matiga nikuo makagwo hau omuthi twatigia 11 months na ndio kwa yareka koguo o muthenya yakagwo mita 12 takuma hakinya haha matiga macio mothe matiga tondu wa ku Nyandarua ri yes na toyo matiga maria marari kuo yes hindi no ya moka makarutura ri marutagwo na tumigitha mata mario no maraka kana macokire moka makarutwo magakoma meri 6 despite ati gukorwo PS aumete Nyandarua na kwa nari aigwe aumete huiginia umuthi farasia mau yatagwo bogwa okay umuthi farasia mau nyone nire ko irekete mweshimwa uthi haha ya kumira mai mahiu nayo ni akwamire ino metho aragia hindi ya gikuo kia hinda mathiko ya kuma rugongo haria Nyambariri uthie mai mahiu ri iyo ni rarekire ni harakona kenda ni hutitie mai mahiu no abahuta mathi kireta ho yarekite haria kenda ni rarekire wa mwega ta wa muru ndui mai mahiu ni gwakwa ona riria hagia jam escarpment ri riu andu ni marabatire makaumira haha riu na kure ito kanirikite no na jafine ri yarika no ngikuri hakiu ri ku ndirari ngori kari hari barabara waiganjo arugire ni ndacoka thirikari tondu barabara no ya kuma ithagani akaguthie na kuna koudio njui haria ndiraikaraga ni hokire atinga tindaga hau agiko uguo kiharura agiuka kingi giuka kibako tutigairie thiko igire tuthurane ri tukiona rurunda yoka kubokera itinga ni athie twathie ku mucemanio ri tongoria Nyandarua matongoretio ni metho makiuga matinga macio mareheririo twauga macoke akao marathondeketwo no nginya macoke marikie bareno atigioga gutuheni magicokia kau acio mangi mere ni makuo na kirori ni mathie muthenya wikia kura nginya kau nginya ki na maratigire mathukirio tondu riu irenjagwo kuria miico uguo bara irahana ta ya chekeha kone mugunda riu irathukire gukira uguo andu marahanda marigo no gwire andu acio akarau ni mari history ndu no yari kipipiri hindi ya Moi itanahurwo ni mari history ya kwaga kuhenio na ukararia thirikari 1974 Merio matigathure JM na JM akigirio weka campaign yonda koime nyumba ni thirikari ya Kenyatta ndo acio JM atekite campaign na mamuthurire ndio niyo makararirie thirikari ya mbere makimuthura ditari ya keri ni ya githiomi ari wa DP Moi athiete ku thiku icio ithatu na ikinge igaito nawe ni atwara mbeca magithura githiomi wa Democratic Party makiaguthura candidate wa KANU Moi akirokera ikinge ciake ria kana ri ukigia by election rorie yes haha UDA na Jubilee thirikari ikigwa ku na ithuĩ turi opposition ire thirikari etagwo Tanga tugithie ku tugika campaign tugithura UDA hau niho UDA yatonyeire central itanoka Kiambaa tugithura riu tigigia Kamau wa Ngotho acio matienjagwo na mai mataraikuruka riu nikuo mau ikomete na korwo kuri andu elite politically mete ajwa Nyandarua aya Mheshimiwa Jane Kihara mbuga kura Naivasha na SK magoko Nairobi ni tukurania twacoka gonsi ici ni ciao no ikoragwo iri ciao
experiences ni undu wa tugithie na mbere na heriri he kaundu ndironi na ndiuka Mheshimiwa Jane muonete na SK karandikitwo ati ni muikarigite wa IBC ati githurano no gitire kungigea na gacagaca nika nonete kamugwatu takau aikone kamari ni kuga atia tugithie na mbere tukwamba guikiria tugicokereria ikereka rito ria muthia ya tabarĩra itu ya Kimuri. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Kemenyithia ni undu uria maundu maritohete ni turakureheire buroti cia raithi iria turakwenderia 380 wariha cash na 400 mathate wariha na installment goko ni Joska Goma Hill. Buroti ici twaturite 50 by 100 nuthu ika na ika imwe na ciothe ni turahe andu mwaka umwe kuriha. Mugunda uyu wina thitima mai na kuma Kagundo Road ni ndagika 10. Urehwo site visit ni o muthenya na ni free. Na mugunda uyu wothe wina title buroti na title o buroti na title waruta mbeca icio nuthu ni turagwitikiria gwaka. Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Ekegufundithia kaundu kamwe gukumakia umuthi kunogora mwiri uguo ni kumwe kwa maundu maria matumaga uhoro wigie ugima mwega wa mwiri wa mundu ukinyanire. Angikorwo ni ukorwo wina ugima wa mwiri Mai ni kindu kia bata muno thiini wa mwiri tugakuonia to tukite gym nigetha ukinyanire thiini wa ugima mwega waku wa mwiri. Kathakame kau wona gakirutwo kanini gakorwo gakuite information nyingĩ muno ya mundu magego mainainaga muno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia mĩĩrĩ nĩ digestagwo nĩ maguta. Nĩ ũkwenda wambe ũcarie alternatives. Alternative nĩ kĩ? Kĩrĩa ũrarĩa iria na macio mothe tukurehagira thiini wa tabarĩra itũ oro haha ũguo thiini wa station ya Inoro TV. Andore wega andore uru ri ndiri gwake. Ni ngumwira ikare raini ciake. Umwire tondu ikara uru ni tugukanyangana. Ngenda kuigua guku mukanyangane. Ni ndiona kuna ni sister kudakwa kama suru. Andore uru andore wega ndekwa kama suru. Yagikania ndu. Ai, ni no we mama ni umuhanda. Rese. Nyaka itu tungerirwo tweterera guo tainyi mungiri hari. Ai, horo wa gutinda hau nyetho. Tukucokeria ikereka rito nanda kamenyithia ati ngwiciria ni muthenya wa mothe president na elders yukana gwaku ana Ivasha makiriku meko goko thingira ire tio ndigwite ni guti undu ari nyenda kumenya village elders ya gwaku ndova uvera ndu ona ndi nohoro ndu ni kuri na ndu nyumba 10 nacio makorogo makiri watho-ini wa chibu. Oho, okay. Na chibu ni wake tajira atiriri Mheshimiwa Jane ona nyumu tinatwara munene wega tondu empowerment iria ciekwo kirima rimwe tukoranagia atiriri nikigire ko kirima ni cingihire poto andu makiuga oro uria maragicigweta ona icio itikamuhe kura thamudina uma nguonetwo na empowerment yolo nemwe one ithuĩ tutiĩtagwo empowerment na reke ngwĩre niĩ nĩ ndarĩkanirie na Ruto koguo gũtirĩ handũ tũngĩaranĩria atĩ ndĩmwĩre he kĩna niĩ kuma rĩrĩa aranyitithirie
Ubethe wajitithĩtio rĩ? Ngakora thigari 50 ndĩ nyũmba ngacũthĩria ngona gũtirĩ, ngathiĩ mũrango wa na thutha ngeciria atĩrĩrĩ kana nyumĩre ũyũ thiĩ kũrĩa mũgũnda wapi, gũtirĩ handũ matari. Ona tũkĩingĩra haha nĩ ndauga atĩrĩrĩ nyũmba ĩno nĩ kwenda ĩgĩe na mũrango wa na thutha kagucia nĩ angĩrorĩire ngacoka ndaririkana ona niĩ gwakwa rĩ gũtirĩ handũ matari bangĩmenya handũ he kamwanya. Marĩ rĩu ũgũcoka wĩke atĩa? Ndaikarire kũu tondũ nĩ kũririkana ngĩkuona ũkĩmoria maroka atĩa gwaku. Ngĩcenjia pini ciakwa gũkũ ngĩmenya thimũ ĩno yakwa rĩ nĩ matunyĩte Major Dong na Gakuya, ngĩmenya ĩno thimũ yakwa nĩ makoya na ngĩcoka ngĩmĩneana. Rĩu ngĩta wakiri ndĩkũ, wakiri wa Iganjo ũrĩa speaker wa Nyandarua wa kũrĩa Naikuru. Nĩ ndoĩ kũrĩ handũ arĩ mathiko wa Nyandarua, ndoĩ kũrĩ handũ arĩ mathiko. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria we wĩkũ, akĩnjĩra hĩ tuma mathiko mathiĩte gũthika nyina wa deputy governor wa Nyandarua, tuma mathiko na rĩu nĩ ndaumĩra ndorete na Nairobi. Ngĩmwĩra we coka, agĩũka. Ngĩcoka ngĩhũrĩra former deputy governor wa Ithaka wa Mwangi, nĩ wakiri, nake nĩ wakiri. Rĩu tũgĩgĩkinya hau nja ningĩ mera ndikũingĩra ngari yao, ngĩingĩra ya wakiri ndũĩ ya speaker nĩ ya thirikari. Ngĩingĩra ya wakiri wa Ithaka wa Mwangi, rĩu na mũthigari agĩkĩikara hau na ũrĩa ũngĩ agĩikara haha. Wakuirwo na Keriamu? Ngĩkuo neyo no twakinya ndokire neyo ya Ithaka no ndĩ na thigari igĩrĩ. Nĩ ndamerire ndikũingĩra ngari yanyu, ndikũingĩra Subaru. Wenda gũgũtonyio Subaru? Ndikũingĩra. Hĩndĩ mokĩte makaiga ngari wa tiritiri-inĩ wa gate, gũtirĩ handũ ũngĩrũgĩra gũkũ kana ki. Ikuma hĩndĩ ĩyo ndaugire ĩkare. Wararire thero? Ndarire cero ya Pangani. Warĩ wiki? Ĩni. Cero nĩ irigainie kũrĩ arũme na atumia. Gũtiarĩ mũtumia wehĩtie hĩndĩ ĩyo tiganie, ũguo ndaraire ndĩ nyiki. No gũkũ kwa arũme inegene ona ndũngĩkoma ũrĩ gũkũ kana ũndũ ũcio ũngĩ ũguo. Nĩ kũheo narĩ handũ ha gũkoma? Nĩ mĩrongo ku harĩ mũthigari waheire gatĩ ga plastic ũikare. Gĩikarĩra twĩrĩ gaka ngĩigĩra magũrũ, no nĩ ndamenyire ndĩo maraigucu ndekerire mĩbuto ĩyo ĩtatũ na magoti gĩoha gĩthiĩ ngĩkĩrara ũguo. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ ũngĩcoka agwĩte ũrĩcoka kũrekio nĩkĩ? Mũkarĩrĩrie kũ matiakĩndokeire DCI makĩndwara igoti-inĩ, rĩu tũtigĩtũiyo igoti-inĩ gũtikĩrĩ wĩna cira. Goons ikoragwo irĩ cira? Nĩ wega nĩ kwaria ũhoro wa goons tondũ goons nĩ Agĩkũyũ na niĩ nĩ ndĩrenda kwaria nao ta mũciari ta mũtongoria. Njarie na goons na njarie na atongoria aitũ atĩ harĩa Ruto aratwenda niho tũrathiĩ. We are playing into his hands. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ maandamano nĩ ũronire mbango irandĩkĩtwo Gĩthumo atĩ Gĩthumo is peaceful, tondũ arenda gwitũ gũtuĩke nĩkuo kwĩ mbara. Na njarĩria nake acio ndĩmathaithe na atongoria acio mamarehage ndĩmere we are playing into Ruto's hands nĩgetha mauge gwitũ gũtigwĩkwo gĩthurano. Nĩwonire nĩ marageririe ũguo Karau, magoka makahũra andũ. Ũcio ethokoni agacoka akauga atĩ gĩthurano kĩu no atĩrie kana postpone kana akanje akorwo nĩ gũgũkorwo goons. Insecurity nĩo marehe andũ a kũhũra andũ na nĩ tũkĩrĩkĩrĩria no marakĩũragire anake erĩ.
nigetha githurano gitigeko njire anake aya itu mutietikire bare coke gwitu ithuĩ ndĩritũ gwitũ Mount Kenya nĩ ũngĩekire campaign na ũgathiĩ nĩ ũĩ nĩ ũgathurwo no gũtirĩ mũndũ wa kwarĩria ndũnaigua thogothogo andũ maumaga mĩcemanio ũtoĩ kana nĩ ũgathurwo kana ndũgathurwo nĩ thayũ ũrĩa wakoragwo kuo. Ruto has introduced goonism through our leaders na anake aitũ kwaga mawĩra koguo wetwo nĩ mũtongoria no nginya twĩcokere ithuĩ atongoria na anake acio ndĩmere Ruto does not mean well for our region. Na no gũtarwo atarĩtwo no atongoria aya ndaiguĩ kũrĩ ũmwe wa mũtarire akĩmũharata akĩmwĩra nĩwonaga gĩkũyũ ũrĩa gĩtũire Raila gĩtũra gĩthuire Raila nĩ ũndũ wa demonstration na gũthũkĩrio biacara agĩkũyũ mangĩthũkĩrio biacara nĩ marakaraga na marakari makũmena Rigathi. Yo nĩ strategy ya mũtongoria wa kĩrĩma. It has not worked. Andũ matiramena Rigathi nĩ ũndũ ũguo tondũ nĩ marona Ruto ũrĩa arenda. Niĩ ingĩenda kwĩra andũ rĩu twarie ta nyũmba twĩrane itũra ritũ Mount Kenya tuige thayũ. Okay. Na acio mararehe goons ndamũthaitha ona Ngai nĩ akũmwona. Turenda ũhoro wĩgiĩ thayũ teke nĩguo njuke gũkũ Nairobi hihi ũrĩa mũrakĩbanga rĩ yanjagaira na ihenya tiguo. So county number 32 nĩwona ndeha haidwo na ndĩrathoma ndakorwo ngĩrora mbara iria ciũkaga thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika na gĩtũmi gĩa Kenya ĩrehwo wabici cia United Nations ciuma kũrĩa New York aruta 5,000 nĩ tondũ wa ũrĩa tũigĩtwo na rĩu twambĩria maũndũ mamwe ta maya ndiũ kana andũ acio kana nĩ megũgĩũka kana matigũgĩũka. Ũkĩrora ũtherete wega ngoro Mheshimiwa Jane rĩ nĩ tũgakorwo twĩna gĩthurano kĩna waragania na thayũ tondũ we umĩte county number 32 na nĩ ũngĩenda kũmenya Kenya kana nĩ gũgakorwo na gacagaca arĩ warning maita maingĩ onekaga county number 32 kũrĩa we wĩ mũmbunge kwĩna thayũ Agĩkũyũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ maraikarania nacio maraikarate. Kenya be ngwĩre ũndũ hihi andũ matoĩ Agĩkũyũ arĩa maikaraga rũgũrũ matiendaga Ruto. 2022 matiendaga Ruto. Nerwo nĩ intelligence ya kĩrwo Gĩkũyũ kĩrĩa gĩothe kĩrũgũrũ gĩtigũgũthura. Etire Gachagua akĩnjĩta agĩta Alice Wahome agĩta Kimani Wangũnjiri tuthiĩ tũkarie na Agĩkũyũ arĩa merũgũrũ tukĩambĩrĩria Njoro ukakora andũ arakaruaga gatu tũtingĩmũthura matũhũrire mekire twaingatirwo tũgakĩmera rĩu tondũ nĩ wa gũkũ rĩ rĩu nĩ ithuĩ tũramahenia tikũmahenia nĩ kũmera twameraga ma atĩ nĩ arathurwo na gũkũ tondũ nĩ arathurwo na gũkũ rĩ rĩu inyuĩ mwarega kũmũthura mwĩ gũkũ rĩ no ta mũgũkorwo mwĩha ĩhĩ nĩ atũcokerie tũgĩthiĩ Moro o marenda we arie aigue tũgĩthiĩ Moro na iwe twatũmwo tũgĩthiĩ Moro we eho aca gĩtarĩ mĩcemanio ya town house twete atongoria nĩgetha twarie nao tũmere metĩkĩre gũthura Ruto tondũ matirenda katarĩ ithuĩ twamatereire mũcharĩ ũcio tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩthiĩ Eldoret tũgĩthondeka mũcemanio wa Gĩkũyũ kwanja wa hostirwo nĩ mũhecimũ ũrĩa macokire kũnominate gwĩtwo Wainaina wa Kabaiko kũu nĩkuo twarĩ mũcemanio tũkiuma hau tũgĩthiĩ Kitale
kwaria na Gikuyu riu ndi haria marungira ici no akorwo mahana uguo mahanaga hindi yo ri ngwiciria matiramaka na rita rireke ngwire Ruto ona kuri andu ake matakumuthura bare yo marageria kuge gukorwo kuo ri ni kwaga wa kurwa tondu andu ni arakaru tikari jini thina gutiri mundu utararia thina twaninire kiumia ruguru atongoria cio ndakwira tugithaitha Gikuyu mathure Ruto ati tondu guku centro ni arathuru Wainaina wakabai kwa rauga ata ndi urauga ndimuonaga TV ni na riu tondu ari TV ni ndingihota kwaria nake tondu juaga akigana Ruto. Mundu waragia njega cia Ruto ri ni nemagwo ni kumwengage tondu ni ndire wega wake nyonaga. Aturere muthuri uyu. Yes. Muragana kura milioni imwe kana ari registered no gutuikaga andu aingi mainukagia kura maturaini. Na ukoguo igwe kwatia na o mukimenyaga ukaratuga tidatiruka ababata to hino nginya muri na kazi guko Nairobi no nginya muri area mwario undu mukuiguana ito ntukugire governor wa mbere ndari mukuyu wa keri ndari mukuyu wa gatatu na hiyo na mungia kwibanga ono uri ungiguka one leke juge maundu macio magitikia governor wa Nairobi already maundu makoretwo makiario na ni undu mubange na tukaria wega muno no tutikuga haha uria tukibangite tondu tutikwanirira tondu ithuire mumianiriri no twina itikio ati 2027 gitikia governor giako kia Mugikuyu secondary nwaria uhoro uretwo uhoro wa goon ni tuonete micemania mingi muno especially mwena wa DCP twitumirwo goons na turama kama turona thirikari ino egehitia icoka na rindi gucoka ona gukorwo na college ya guthomithania goons tondu hau niguo marorete no chatwika goons ite cia chuto na juge undu wa mbere tradio marambirie thini wa bururi wa Kenya toko na ihinda inene muno ni muronire thirikari igituma thigari kore Haiti ni undu wa andu megwitwo goons thirikari ino tonejwe ne kainuka bururi wa Kenya twara ya kwemenyera twakona thira muingi muno tondu anake ucio aigera maratwika recruited ati mundu ukero uhure ngari ya mundu fulani ahi kana umuringe akahyo matano andu acio magathieko na andu ni andu armed na imwe ati mona muheshimiwa handu either umahe bia ara kumuhe bia makafarize ngari yako ko ne ngera kuria thirikari na gitio kinene muno reke maundu macio ikomeshe tondu ino ni nyoka irarerwo na yuko ida mathia na ikageria kuhoreka ireme secondary joke juge he maundu maingi muno marakaritie mundu gwitwo Wanjiku across the board nikero gwitwo corruption tondu umuthi wagura ngathiti tero umuthi na headline ya Nation kabuni imwe mundu umwetu akariho 1.2 billion ciaca na watuiria riu ni riera kinyo karigwa atirire how much is enough na niramenyeka ni ngania ni ingiuga kana ingiuria God willing mweshimua twa thirikari 2027 either tondu he kindu gitagwo corruption na tribalism nikio thukitie bururi wa Kenya kuma riu twina new education system reto CBC kaba ukona kothi reto irathomithio horo wa corruption na tribalism kuma haria thi either generation ira eguka for posterity ati horo wa corruption uthire thini wa bururi wa Kenya na horo wa ukabila ati umuthi wa hiogete yako nwe muthamaki wa bururi ati no kuota kugaya itecio across the board no kurehe muturu kana mumathai no muthi tuonete thirikari ino akone ma PS kana ma director I think 70% ni akuma thini wa jamii imwe ati umuthi no gikora hena CS Mugikuyu kana mundu ungi na thini mu karejin ono githie PS CS utikarwa ngigwikira tono mwaka uthie he PS tutikwenda uhoro ucio tugitiri hari tahujia thayo guko Nairobi uhoro wigia ndo guikara thayo na kiugo kia mwihoko tugitira tondero no nginyagia mathaa maitu ni mathira wa mbere ki negora kwira andu a Nairobi election will come and go ucio neighbor yaku kana wikaraga na mujaruo kana mubaruhia 2027 no mwikara nake
icio mbeca andu maraheo anga 1,000 2,000 kaungira thiku cigana ithu ni ngenda kuria andu a nyumba na aria othe maigua ruthimo no turaria tondu guku andu ni twanyitanire muno actually taru ciana iria cina miaka 10 au rego maitwo Gen Z aingi matiyo kwaria rugwa ciao ona ungi mwara ni mu baru ya mu komatiyo to twarirwo handu hamwe ndo matiyo horo wa ukabira ko ni ngiuria kitu tukona na thayo munene muno ni tondu ndona kindu kiega ta thayo tuka umuthe hato kwena thayo kwiko na thina ona ugu atu tomo tutingiuka kwiko na maandamano tuonaga ona kiata undu ngithie ko kindu wigwitwo thayo ni kindu kia bata muno ne kuria andu othe a Mount Kenya na rothe maraigwa ruthiomi ruru reke tuiga thayo ona acio marageria gutwenderia ati guoya ati ako mutiga tuthura tugekona hiyo yote it will come to pass ko ni ngenda kuria andu haria hothe mari tuiga thayo ni tondu bururi witu ni munene gukira any other person na to muhaka ati mundu athita muigire akondu neka wira we enda ukienda na ngai to murathime mwashimwa ndigire kothi to ndiwe ngugikuona riringi Rigathi wa Gachagua ni agakorwo irebe-ini mweri 18 2027 gite kia president. Rigathi wa Gachagua ni agakorwo irebe-ini angikorwo ni aguklia na igoti. Ithuĩ hau niho turugamire. Agirikania na magoti kana akorwo ari ona cira kuri andu mari na cira muritu ta Uhuru na Ruto tukimathura. Akorwo ndurikireire ri akorwo urikireire atuikite ni impeached ri ndio ni undu ungi no ungigagiukira no kingikwo mbere ri cira utari muthiru ri ithuĩ turauga turi na presidential candidate tondu kuri Rigathi wa Gachagua to kuri o kindu kimwe gituma mwe kwemire kuyona either the president kana deputy iwe aria marathondeka coalition iyo ri iyo ni point matagirwo ni kurekia ndungira mugikuyu aume akathuria andu angi na gutiri mundu akarashie kwene acagutingithio guo ene kigo kia thayo joke njuge thayo tugitire na njarie horo wa Kenya yothe njaririe anake acio marahayo ni atongoria moke mathukie micemanio kana mahure andu uguo niguo thina wa bagiriria wa bururi joke njire andu agwitu Rift Valley tuige thayo thayo niguo gutuma tuikare na tuikare wega na tutigetikire gucogothana kana gucogothwo o uguo SK yauga neighbor waku twiragwo atiriri nduchuzaga neighbor ni gwikora wikoraga hari uri andu ni maiguanire makahura kura uria makenda na andu metikire ni gugakorwo githurano tondu Ruto arenda gutiga thurano ni arageria muno na nikio nguni icio irarehwo nigetha gukerwo kwina gutiri na thayo kwina haro koguo ndimere metikire o mundu hari ari ituke responsibility yake ni kuiga thayo na kuhunjia thayo. Asante. Kio kira ndaino kiani ate githurano gigoka na githire mweri 10 no tugakorwo twina bururi witu wa Kenya tuthome muno hari mabũrũri maria kuna muthenya tukurora muthenya mwe thiini wa mabũrũri ma Afrika kuria kwanagia na gacagaca guthiaga atia muthenya umwe thiini wa tafadhali itu yake muri tumana SK kumukora ndagorete ndacokia ngatho na ningi tukimana mam na ni ngatha hendu guku mathiuruka makita ngatha no kichokijie biaka yeho to uguo tu kwita ngatha na Jane Kihara niwe mubego wa kuria mwena wa Naivasha tondu ndakiona timu ya uge ni yoka koherethu kenda 16 ngukiuga ati ugire mwega kwi ni mwega kwi hinya ona gutwika ati ugi wa mundu muthini ni unyararagwo na ngiuga undu tutikagirerio na thimu 815 ekoiga ne ndaithagia athamaki guthamaka nao athani ngamateithia gutua macira na kihoto mugena muthenya mwega tugacemania muthenya wa rucio kwa Edward Ngai na Michael Jenga au na kahomoro uguo kanene ndoe thiku ici kuna kahoma kawanyita athuri arika ritu tirikari wa boy na mucokia acio ne chumena hinya muno riu ithuĩ twanyitwo na kahoma twagana gathena kugira twaikoda ke muthenya wa rucio mugena muthenya mwega na twendane na andu matige rugiti matige gucoka thari yake Kenya ni itu ithuothe mugena muthenya mwega. Thank you.